Ngatho cia mwanya na ngikorwo ni ndiranyitanira na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Mathaga Maitu muthenya wa ũmũthĩ tuhumbeirwo ithaga rĩrĩ nĩ mũthikabu Samuel Gasha wa Njiriri na tutanaikĩria na wakorwo watwĩra ndĩrĩ waturuma kĩndũ gĩothe kĩrũrũ mũrũgamo waku kana nĩkĩ gĩgũtongoragia mũtũrĩre-inĩ principles ti kuga nĩ ũndũ ngoragwo ndĩnaguo na ũru no niĩ wa mbere nĩ ngenaga tondũ niona thibitarĩ ndiũĩ kuma onini ngũrĩte ndĩ mũndũ wĩna afya njega so nĩ nyendaga kwĩmenyerera mũno ũguo na kũrĩa kĩndũ ndĩaga kĩndũ kĩega ndĩaga irio cia ũgĩkũyũ nĩkĩ wendete mũno nyendete gatheri na ndũma na gatigekĩrwo indo ingĩ gatigatukanio na ũguo gakorwo gekĩrwo tũboco na gekĩrwo tũnyama kando na tũboga ũguo tũ greens ũguo icio nĩcio irio ciakwa na ndũma rũcinĩ nĩkĩ gĩgũtongoragia ndakwĩra wa mbere indo icio ndũrũ ndingĩenda kĩndũ kĩrũrũ na ti kuga atĩ nĩ ũru tondũ na mũgate na ndibei-inĩ niĩ ndathimaga no ngaigua ndikwenda kĩndũ kĩu gĩkĩre haha rĩu nĩ dip just dip the bread na ndirĩ thĩna so niĩ ndongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ndĩaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na nĩ nyendete ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrahunjia ndiaragia matũhũhũ ndiaragia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa mũno na ndĩkĩrĩ na bamĩrĩ na mũtumia na ciana so nĩ ngenaga tondũ nao nĩ mani encourageaga kũhota gũthiĩ na mbere na andũ arĩa ndĩ nao ngakorwo na niĩ ndĩ na andũ ega mũno na kanitha-inĩ na andũ acio nĩ manjĩkagĩra hinya mũno ngahota gũthiĩ na mbere rĩu ningĩ ngagĩkena ũndũ ũrĩa hoyaga Ngai mũno nĩ ũhoro wa kwĩnyihia ũndũ ũcio nĩguo gũkorwo Biblia yugaga igongona cia Ngai nĩ ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera Ngai ndangĩmĩira ũhoro ũcio nĩguo ndũrĩte naguo mũtũrĩre-inĩ wakwa ũhoro wa humbleness ũguo na nĩ kũrĩ andũ moragia we na bishop nĩkĩ ngauga ca niĩ ona ngĩũkaona gũkũ rĩu gũkũ tũrĩ ndũngĩkũra na bishop no hatirĩ gũtũgĩrio ti ũru gũtũgĩrio no ũngĩũka ndũngĩhota kũ notice tondũ niĩ nyendete kũnyiha mũno Ngai ambarare na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ kĩrĩa ngatwara mbere ya Ngai nĩgetha akene ta rĩu ũngĩrora kanitha ũyũ deputy president nĩokĩte twice maita merĩ na nĩwe watũhingũrĩire kanitha ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩoyaga twĩna president nake nĩ mũrata wakwa mũno na state functions nyingĩ mũno nĩ thiaga kũhoithia state functions to president nake kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ nĩ mũndũ nake wendete Ngai mũno atongoragio nĩ Ngai harĩa hothe arathiĩ ona functions ciake ciothe gũtirĩ ona ĩmwe yambagĩrĩria hatarĩ mahoya na ti hĩndĩ ndambia ona hĩndĩ ya Kĩbakĩ ndatũraga okuo na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno ũguo nĩ Ngai nĩ akũhete grace ĩyo tũthĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ Ngai nĩ ambararagia mũndũ no akwambararie no rĩu kĩrĩa hoyaga nĩ ũhoro wa kũhenje kana kũnyiha tukĩrora ũhoro wa kanitha twĩtĩkĩre kanitha wĩna thĩna no nĩ mũhunjia kana nĩ mũrũmĩrĩri kanitha wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩna thĩna tondũ wa mbere mĩtano nĩ mĩingĩ kwĩna mwĩtano wa andũ na wa caitani Ngai akĩamũra andũ ake caitani akamũra ake mahunjie ona ahunjia nĩ kũrĩ mamũrĩtwo nĩ caitani na mekanitha-inĩ tondũ ũrĩa andũ mekire nĩ matuire ĩno rĩu nĩ biacara kanitha-inĩ mũndũ aritaya na ti mwĩto ũgakoraga nĩ waritaya no ritayĩte rĩ ũndũ ũrĩa ũkuona mwega wa gũthiĩ gũcaria nĩ kanitha-inĩ ũkahingũre nĩgetha wone mbia rĩu ũhoro tũkĩũgarũrania ũgĩtuĩka utapeli okorwo nĩ kĩrĩkanĩro na ũgakora na Jesũ akĩhonia andũ amwĩraga thiĩ gwĩtĩkia gwaku nĩ gwatũma ũhone no thikũ ici nginya kuona mũhunjia ũgakoragwo nĩ kũrĩha ũrarĩha mũkahenio mũkenderio maguta mũkenderio ihato ihiga rĩrĩa rĩoragire Goliath metagwo maũndũ ma kĩroho na maũndũ ma kĩroho nĩ magĩkoragwo me maritũ mũno tondũ nĩ ũgĩkoraga nginya mũndũ mũthomu mũno nĩ professor aikarĩte thĩ akĩinainĩrio mbũgũ nĩ gathuri gatarĩ na kũrĩa karĩ ona gatarĩ gathoma na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũru mũno ũguo maũndũ macio nĩmo kũngĩrũngwo atĩa ũndũ ũrĩa mwega nĩ wa mbere nĩ thirikari itũ tondũ nĩo mavetaga makanitha andũ makavetwo
na mundu ni ageragira kundu kuraihu muno nginya intelligence na ki wa mbere ni ahunjia mambe mathie theology magathome undu uria ungi ni andu marorwo muoroto waku niki tondu urakora taru ngirora umbrellas imwe iria twinacio twina umbrellas more than 25 cia irugamiririe makanitha na wakora imwe iraheo bia ni foreigners kuma na nja ugakora riu ni morire muoroto-ini wa kanitha tondu kanitha wa mbere ti ya kumeki biashara iyo ti ya gucaria undu uria ungi ni non political ndiagire kwaria politics no ti ati ndungirunga thirikari no umirunge no mionererio ria yagirire guikara riu kanitha hau niho yukite kiuragira tondu andu othe ona wamana niho mandiko maugaga mwathani ndarutaga daimono na ritwa riaku ona ngaringa kiama na kamera atiriri thiei nie ndimwiti nie mwatungatagira uguo hena andu matungatagira thiini wa Biblia no tuthomaga ri ena Jesu atatu ena Bar Jesus Justus na hena Jesus Christ uguo na igwa mundu arugamite mathabahu-ini akiuga katika jina la Yesu ni uriku no muhaka utari tondu uthathaure ni Kristo tondu mwakiri mundu mugo so nigwenda gukiuga kanitha hau niho irorira tondu andu aingi matire na mwito nio meitite wira-ini tigwitwo metitwo ni Ngai na nikio kanitha wa Ngai wina thina riu undu uria ungi andu aya wonaga ona mayuka kanitha-ini ndui kuria mundu uyu aumire ucio umire na kuu na uria ungi na kuu na uria ungi na kuu umwari muici uria ungi ariki uria ungi na maira maya marutaga ndungihota kumenya mayuka twagicamania haha muthenya wa kiumia riu twagitukana uguo na ti uru tondu no muhaka tukimagira na Jesu naugire tureke ngano na thawani cieke atia thiini wa mission ya kanitha wa Stewards uyu ngoragwo yugaga ni gu transform individuals to be empowered disciples of Christ tumagarure matuike arutwo mwathani uguo tumetete othe tumacarie tumonie njira ya mwathani nigetha mahonoke ucio niguo muoroto na nie kindu kiria kingenagia na uria njugaga tondu andu mathiaga gucaria ciama maigua kina guku magagitengera maigua kwina ungi uraringa kiama na guku na Biblia yugaga guoko kwa Jehova ti kwoju matu make matire njika mawaganu maitu nimo matumaga Ngai atuhithe uthio wake uguo Ngai akoragwo haha hamwe na ithuĩ tuikarage ati tukihambatagiria turore kana ni tukuona Ngai ndari kuraihu na ithuĩ uguo gutire kundu ngithie kumucaria uguo nie wira wa utapeli guku gutire Ngai no akuringire kiama na akuhonie angikorwo wina witikio no andu mathiaga gukinyira kiama na Biblia yugaga atiriri ciama iritwaranaga na aria metikitio warikia gwitikia ciama gitwarane nawe ti guthie gucaria riu nie ndikiugaga atiriri ona akorwo ni andu au atano ngoya andu aria iguru ni ngona undu ngarugamia mbere ya Ngai akene auge ni wega no wandehera kindu turi o hau turi hinda-ini iritu muno ria bururi ria giuteti na gukinyite handu nginya kanitha urahunjia kuringana na murugamo wa muhunjia anyitaga umbaru turorete kuna kanitha ni uranyita itemi riria riagirire wa mbere ni nguga ti uru tondu ona ndi muhunjia ndi mundu na ndikire na murugamo wakwa na ni ndi witikio wakwa nie mwenyewe no ni gwenda kuga atiriri ni undu wa ukabira uria wi bururi uyu aya makanyita raini yao na makanyita raini yao na makanyita raini yao na ni nguga kanitha ni tugitukanite ni gwakigiire na intermarriage ni gwakigiire amakihikania guku na amakihikana guku na ihoya riakwa ni ati tuikaranie hamwe twendanite despite ya ukorwo we muturukana we mujaru we mugikuyu tuhunjie thayo na andu aria marathukia bururi uyu ni ateti aitu na kanitha nao ige compromise tondu mutungatiri nake ni undu ni twarekereirie mathabahu omuteti ona kuria arauma oka tukamune microphone na no microphone ni power twarikia ukimunengera oguo ayuka githukia andu meciria na ni horo na kanitha wa Ngai no wacabukire ni ihinda riega turugame kugie na andu na ti ati tutire kuo maita maingi ni kwaga twagaga forum teno riu mwahe muthenya wa umuthi ni kwari na andu ta Ndingi mwana Nzeki andu ta Gitare ni kwari andu ta Munge andu marugamaga na makauga
ta kanitha nĩ twaugona no mũthĩ kanitha ĩrorete na gũkũ, ĩno ĩrorete na gũkũ, ĩno ĩrorete na gũkũ, na ĩno ĩrorete na gũkũ, tondũ rĩu ti Jesũ ũrahunjio nĩ nda citũ tũrahunjia. Ũgagĩkora rĩu ona nĩ tumĩte rĩu nginya raini-inĩ, rĩu ti kiugo tũrahunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana, rĩu tũraria ũrĩa andũ marenda, ũhunjĩrie andũ aku ũrĩa marenda, okorwo makene kĩrĩa gĩkũmakenia nĩgetha makene, na ũndũ ũcio ti mwega. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa economic sabotage ĩrĩa maũndũ macio mothe megũtũ affect ithuothe. Rĩu kwĩna andũ mandĩkĩtwo mwena ũrĩa, kwĩna andũ marutaga Safaricom, na no a mwena ũrĩa nĩ kũrĩ mahingũrĩte M-Pesa, na rĩu ũngĩrora rĩ kũhinga makũhinga. Mahinda maitũ marathiĩ marorete gũthira, na harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ a Kristo thĩinĩ wa thĩ nĩ ũhoro wa gacunjĩ ga 10. Kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa? Kũrĩ andũ maugaga niĩ ndigũtwara kanitha-inĩ, niĩ gakwa ngũthiĩ he mũndũ mũrwaru bara-inĩ handũ ngore kĩonje ndĩgĩteithie ndaruta gacunjĩ. Ta tũthathaũrĩre hihi. Gĩcunjĩ gĩa 10 ũcio nĩ watho, na nĩ gĩkũrũ mũno ona gũkĩra watho. Ũndũ Ibrahimu nĩwe warĩ wa mbere kũruta tithe, ũgacoka ũgakorwo na Jacob nĩ arutire tithe yake, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu nĩ kĩa Ngai, na nĩwe wathanire kĩrutagwo, na harĩa wagire kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ kũrĩa ũrĩithagio kĩroho. Ũguo na gũthiĩ gũteithia mũthĩni na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu ti gĩcunjĩ gĩa 10, ũcio nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Ũguo mĩhothi nĩ mĩingĩ, kwĩna mũhothi wa mũthĩni, kwĩna wa ndungata ya Ngai, nĩ kũrĩ mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10, na kwĩna offering, ĩyo nĩ sadaka, na mĩhothi nĩ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa maandĩko-inĩ. Ciugo cia mũico mũthikabu. Ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra bũrũri ũyũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Filipi 4 atĩ maũndũ marĩa mama na marĩa me kĩhoto na marĩa mangĩendeka twĩkage mo. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na rĩu ona marĩa maragĩthiĩ na mbere na bũrũri, tũthiĩ na mbere na kũhoya, tigatigithie kũhoya, tũhoere mũthamaki, ona Raila ona ũcio ũraigua nyararĩte mũno ũmũhoere, na nĩ gũkwagĩra. Rĩu ningĩ tũgĩ keep peace na tũthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, Ngai aromũrathima, ona aya angĩ no tũramũhoera, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga, na twathikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga tũgakĩhoera bũrũri na tũgekera bũrũri Ngai arauga ũguo. Nĩ ndakena. Ngatho cia mwanya mũno mũthikabu. Ngai akũrathime. Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima, ũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Mwathani. Thank you mũno. Mwĩrori wa Kameme TV, hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu ũtukũ wa ũmũthĩ. Tuma na mũthikabu Samuel Gasha wa Njiriri wa Stewards Revival Pentecostal Church agĩtũtarĩria thabarĩ yake na muonere wake wa maũndũ. Na ngwĩcirio nawe harĩ o kaũndũ wathoma. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ngakwĩrithĩria ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ mahinda ta maya. Raria thayũ.